wakwa mwirori wa Kameme TV ni uthiete na mbere na kurumanirira na umemerekia witu wigie githomo gia CBC ta uria mihango ino ikiambiriirie kuma mathaa ma thinacara umemerekia uyu no guthie na mbere no mbere yo ndi haha niguo ngoroge kumenyithia maria mahanikite ithaa-ini ria thaa imwe no mbere yo ngumenyithia ati twina mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa matemo. Maria tukuhaririirie mohoro Matuuraini. Koguo tuiga twitirie mbeca citu na njira ya kubithindurwo riba. Mathomo na mihango ya oro muthenya guthara university-ini ciothe cia thirikari thutha wa arutani na aruti wira kugoma makienda thirikari yambiririe mĩario ya gukinyaniria ngirimiti ya uruti wa wira mwaka wa 2021 2025. Mĩĩrĩ yothe ya arutwo 21 arĩa makuire mutino-ini wa mwaki thukuru-ini wa Hillside Darasha kaunti-ini ya Nyeri gũkũrĩkana kũhĩtũkĩra DNA rĩu mĩhango ya kũmenyithia ene ciana icio ĩkĩambĩrĩria. Nĩ tũmebete gĩtĩo na wĩra wake wa interior no maũndũ aya magũtũgania gũkũ kĩrĩma ithuĩ nĩ twarega. Na gĩthagathago gũtumũka gatagatĩ-inĩ ka MCAs makĩria 300 arĩa megũcemanĩtie mwena wa Murang'a igũrũ rĩa nũ wagĩrĩirwo nĩ gũtongoria gĩtarũ kĩa Mount Kenya gatagatĩ ka mũnini wa President Rigathi Gachagua na Professor Kithure Kindiki. Ciondo tagaja mwiroreri etikira tutwarane nawe ni njitagwo Mwaura wa Ndung'u nake mutauri na njira ya ciĩko etagwo Nyambura wa musha tukiambiriria igoti nirirugametie mugomo wa aruti wira university cia muingi bururi-ini na gwathana macoke wira narua thutha wa kanjũ cia university guthii igoti-ini makienda mugamo uyu kurugamio. Na riboti ino itua riri riukite mathaa manini thutha wa kiama kia UASU na KUSU kwanĩrĩra kũiga mĩro kwambĩrĩria ũmũthĩ nginyagia thirikari ĩgeetĩkĩra kunanĩra njũng'wa na kũiguithania maũndũ ngũrani arĩ hamwe na gũkinyanĩrio kwa ngirimiti ya ũruti wĩra ya mwaka wa 2021 2025. Hamwe na ũguo aruti wĩra aya makoretwo makiamũkĩra mĩcara ya igoto ũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie aingĩ ao kuona no mararengwo magoti na mbeca nĩ honge ingĩ kana mbeca ingĩ cia honge cia thirikari. 2020. So from 4th September 2020, if you are still asking for more time in 2024, then think twice. No more promises. 4 years. No. 4 years. What we are saying, other public service employees were given 7 to 10%. We are also government employees. Our members gave us time to sit with the employers and negotiate on their behalf. That time has now lapsed. And the members today have taken back that particular mandate and the power that they gave us. National CBA ito ndĩrĩ ya negotiatwo na ndĩrĩ ya concludewo nĩ IPCCF na UASU. Koguo tuiga twĩtĩrie mbeca citũ na njĩra ya kũbithindurwo riba na njira ya withdraw our work. Cycle ya CBA irathira next year, that is 2021 to 2025. Tukinyete haha hata na CBA hena abuse kuma wa employer na nikio muthi twagoma tukoretwo thiini wa ndena nikimathi turi na workload ati turutaga wira kuma January nginya December mundu akakorwo atari na hindi ya guthie rutha na tugaga funde ngikirutithio wira muno no ihote guturia maru kana etuike ya gukua koguo turoria na gitio kaundu kauna tukukariria thiini wa workload. National CBA, we have a big problem with the local CBAs across the nation. In Dedan Kimathi, for example, all our local CBAs have stalled. We are still trying to negotiate 2017-2021. We have not started 2021-2025. We urge all our members to continue with the industrial action as we seek to have the government back to the table and give us a better offer. Tutagoma mpaka pesa ipatikane. Turi o mururumo-ini ucio wa githomo kia ngathi ya iguru ni ati arutwo a thukuru wa Multimedia University ni makomithitie giko gia kugurario kwa umwe wao Trevor Mathenge ni maabitha a borithi muthenya wa ira riria mararũrũnganaga magitetia meikarire miuru thukuru-ini uyu.
arutwo aya maugite no nginyagia kihoto gia Trevor kionekane na maafitha a borithi aria maramuguraririe matacukirio makinya ma kiwatho kwaga uguo mambike mirurungano. Odetoine ino gikundi gia gutetera ihoto cia umundu kia Haki ya Africa kiugite ngero iria Trevor aratungirio ni maafitha aya a borithi ni mugaru na ihoto cia umundu. Began as a peaceful demonstration, a powerful expression of our collective demand for justice, tragically turned into an incident of police brutality that we cannot overlook. Power, comrades, as we raised our voices for a cause that matters deeply to us, we were met with an unjust response from police officers who were sworn to protect us. All the national government, the IPOA, and all the investigative agencies. And you want to remind them that if the police officer who did injustice to one Trevor Matuuraini is not brought to book, we are going, comrades, we are going, we are going to call upon all the comrades from different universities, and we shall and we will fight for justice, comrades, power. Individual who has surrendered to you, you then throw a tear gas canister at his head. What intentions did the police have? We demand for justice, we demand for compensation of those. We have evidence and we want justice for those students whose hostel was fired with a canister. And his fracture was attended to but was referred to the orthopedic hospital that is in Rongai for further treatment, and I gather that he's doing well, he's on his way to recovery. And that incident, IPOA came here yesterday and they took up the matter, so in that line I believe they are handling it. Na riu mirori jitikiria tuhutie ciigie kirima ni gututhukite githagathago na ndũgamano gatagati ka MCAs makiria ya 300 aria magutunganite mukawa-ini umwe mwena wa Murang'a kuria mwaho umwe ugite ati uretirwo ucemanie na muikarigiti wa kanjo ya magavana ani wa iguru no mekora makihinyiririo guthukira urito wao wa kiuteti minister wa ugiteri wa Thĩinĩ Professor Kithure Kindiki ta mutongoria wa gitaru gia gatagati ka bururi no mwaho uria uguthagatagite mucemanio uyu uhinyiririe ati Mount Kenya ya ithũĩro no nginya irute mutongoria na niwe Kindiki. Githagathago giki gituthukiriria MCAs a mwaho umwe matongoretio ni Gicobe Batia wa Kariara Gatanga mamurukire nja wa mucemanio na kwira andiki a mohoro marahinyiririo kunyita mbaru Professor Kithure Kindiki ta mutongoria wa gitaru gia gatagati ga bururi undu uria maugite ni kunyururia na kwagira kiene munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua uria umite gitaru-ini giki. MCA aya mekumite county-ini ciothe cia gatagati ka bururi, county ya Nairobi na Isiolo. Umuthi utugwititwo ni ma speaker maito mabunge cia Mount Kenya turerwo turoka gutungana na chair lady na chair wa COG governor ani wa iguru na ndanoka tuoka umuthi maundu maria twaririria twerwo ati maundu maria twatunganite na president nigetha tumarie megie welfare ya MCAs ati riu maundu mau tutikarie na mundu ungi tugererie kwi Professor Kindiki Kithure CS wa interior. Niĩ ndita MCA wa Kariara nĩ ndĩraregana na ũhoro ũcio tondũ MCAs na welfare yao na maendeleo mabatie kuheanwo tutegũtinda tukigera kwĩ mũndũ. Kithure Kindiki nĩ tũkũmũinvite tũnagĩa na mawĩra maingĩ na tondũ coordinator wa development thĩinĩ wa thirikari turenda MCAs arĩa tũrĩ amwena ũmwe kana arĩa tũrarĩa ruga ĩmwe twaranĩrie na waziri nigetha agĩcoordinate maendeleo marĩa ara-coordinate ma thirikari MCA itu aria magukorwo mai interested atuteithĩrĩrie coordinate okorwo miradi atũrona ward-inĩ citũ ikwamĩte. We are saying even if it means going through Professor Kithure Kindiki so that the welfare of the MCAs of this country can be sorted, so be it. Tuga tubana ndu makirenya gutina mundu try those ni matonete utuko ni mariganirwe na thio turuga aba gutina maundu ma welfare tungitogariria agenda yume mutondu tuma marwa membasa turatwara gutuka board osenga nyinge biyo no turerwo ati maundu acio monde twaritinginya president mwako muthiru kura State House ati mundu urengi kinyira president uboro uyu ni njambe ya na gukutharaka no ithu turuga njambe yo ya tharaka ni tumebete gitio na wira wake wa interior no maundu amagutugani gukukire maithu ni twarega.
Mwirori njitikiria tuthie ona mbere na kuhutia kirima kuria makiria ma athuri ngiri igiri ha kanja ya athuri ya Njuri Njeke kuma kaunti cia Meru na Tharaka Nithi makindirite minista wa ugitiri wa thiini Profesa Kithure Kindiki ta mwaria wa gitaru kia Mount Kenya East. Makiaria thutha wa mucemanio wao, athuri aya ni maiguanire ati Profesa Kindiki niwe mwagiriru gukorwo ari mwaria wao, kuona ni akoretwo akirutithania wira na President William Ruto na ari na uhoti wa kumakinyiria tabarĩra itiganĩte cia uthii wa na mbere kuma kuri thirikari nene. Njuri ya Tharaka Nithi kaunti tuenio etikuota ya Njuri. Alafu tuko na kiana yetu, mtoto wetu wa kuzaa wa kutoka Meru ambaye ni Kithure Kindiki ambaye ni waziri wa usalama wa Kenya yetu. Siku ya leo Njuri Njeke in their numbers wamemuendorse kama kingpin wetu, kama spokesman wetu ambaye atakuwa link kati yetu Mount Kenya East, atakuwa link yetu. Wazee wa Njuri Njeke ya Meru na Tharaka Nithi wameangalia wakaona Profesa Kindiki amepita mtihani ya Njuri Njeke, kwa sababu Njuri Njeke ina support serikali yenye iko, na mzee wetu Profesa Kithure Kindiki ako mstari wa mbele kusupport President William Ruto katika malengo yake katika Jamhuri ya Kenya. Na ndio maana tumemchagua na tumemteua leo kwamba yeye ndiye atakuwa nyota yetu, ndiye atakuwa link ya region hii yote, link ya region ya Mount Kenya East na Mount Kenya West, na Kenya mzima mahali anatembea kufanya kazi atuwakilishe vizuri, tukiendelea na serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Tumesema hivi, Meru na Tharaka Nithi ni kitu kimoja. Sisi ni two counties, one people. Kwa hivyo kura yetu region hii ambayo Kindiki kwanza anaanza nayo ni zaidi ya 1,000,000, na sisi Kindiki ni wetu na Ruto ni wetu, anombole continuous, na tumesema Mheshimiwa Gavana Kawira Mwangaza ako na support ya wazee wa Njuri Njeke kwa sababu Njuri Njeke inafanya kazi na serikali iliyoko. Acio nĩ athuri a Njuri Njeke. Na riboti nĩ ĩngĩ nĩ atĩ ũthuthuria wa mĩĩrĩ yothe ya arutwo 21 arĩa makuĩrĩre mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Endarasha na gũtiga angĩ 18 na nguraro nĩĩringithanĩtio na aciari ao kũgerera ũthuthuria wa DNA warĩ kũringana na mũthuthuria mũnene wa mĩĩrĩ wa thirikari Johansen Odur. Johansen augĩte nĩ mambĩrĩirie kũmenyithia bamĩrĩ cia arutwo aya kũrĩa megũteithĩrĩrio nĩ rũhonge rwa DCI, gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune, atarani gatagatĩ ka ikundi ingĩ kũharĩrĩria madhiko. Iko sawa? Narumoru Hospital, we have a pleasure to announce that we've received the results of DNA of the 21 victims of fire which took place at Endarasha Hillside Academy, and all the 21 students have now been identified through DNA. We are now in a process of contacting the relatives. We have a team made up of DCI and Red Cross and counselors so that we can have them come and reunite with their loved ones as we are preparing for the next process of assisting them in the way they are going to bury the bodies. Yes. What actually, from the report of the government chemist, they were able to match the samples which were obtained from the bodies of the victims and samples which were obtained from the parents. And from the results which I have, it indicates that the students actually are children of the parents who are matched with them. Yes. All of them 21.
Tugagithie na mbere kuumiriria family iria ciahutirio ni mutino uyu. Mutongoria wa bururi William Ruto ni ingiriire gutwithania ndũgamano iria ikoretwo ho gatagati ka ruhonge rwa magoti na borithi kurumirira kweherio kwa arangĩri a mucithania Lawrence Mugambi. President kana akiaria hindi ya kurugurio kwa mutaratara wa kugacĩrithia ruhonge rwa borithi. President augite honge ici cierĩ ciagĩrĩirwo ni kurutithania wĩra hamwe nĩguo gũthiĩ ngatithia watho no ti kwĩhandanĩra. Rĩu nĩ orĩtie honge ici citigĩrĩre gutungatĩra mũingĩ hatarĩ mũthutũkanio nĩguo kũgacĩrithia ũrũmwe na ũiguano wa Kenya na bũrũri wĩ wothe. Where that the National Police Service is an independent institution, and so is the judiciary. But ultimately, we have one master, the people of Kenya. And we must make sure that we work together towards serving not interests of individuals, but the collective interest of the people of Kenya. And therefore, I want to ask for more collaboration, more working together, that the independence that we respect and enjoy. Mwiroreri nĩ ngũkũmenyithĩtie atĩ twĩna ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wĩgiĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBC ũrĩa tũreta mwamko mpya na nĩ ũrathiĩ na mbere wona ndehera haha no nĩ wega ngũmenyithia atĩ mohoro ma thaa ĩmwe tũgũkinyia hau na Gathoni Wanga nĩ gũcokereria na mangĩ maingĩ wona ciehanda thaa ithatũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u na mũtaũri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Mũsha. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera.